ciana cia cukuru ino ciĩ thĩ na mũrĩmi tondũ ava mwana nokorirwo aĩ na uniform wĩ mũciari wa mwana wa ava mwana akorogwo na uniform itangĩthĩkia wa ithatũ tondũ ĩ athiĩ nayo ũmũthĩ kĩroko ti akathiĩ nayo rũciũ ĩno ĩthiĩre ĩvũrwe mwanake wĩtagwo mboici ava kĩangoci aũkire kũgĩrĩria gwakwa nĩkuo agĩraga akĩgwa akiunĩka njara acio nĩ atũũrie tũũra rĩa kĩangoci wondi rĩa ngando rĩmakĩereithia thara ĩrĩa ĩraũkana kũthũka kwa njĩra maugĩte njĩra yao ndĩrathiĩka kavinda gaka kũraura njĩra ĩno nĩ ĩtuvirĩte athara nene mũno tondũ taninie mwenyewe na nagwa na rita ithano cia iria kamũtũngi gagĩkunũka iria rĩgĩtĩka ngĩcoka ũguo kwambĩrĩrie kura ningĩ gwava na mwana thiĩte kanitha ndianacoka kũthiĩ kanitha rĩngĩ rĩu ningĩvoya tũke tũtethererio gacĩra gaka kathondekwe na mũno mũno tũkĩvoya gũteithio nĩũndũ wa ciana rĩtana rĩao kwĩ atongoria arĩa mathurire nĩ rĩrĩ na tũpromisĩtwe promises nyingĩ mũno nĩ MP tũgapromiswa nginya nĩ MCA na promises icio itikinyanagĩra nĩ tondũ kwĩ vĩndĩ ĩrĩa yagũtuĩte mũcemaniava agĩtuĩra MP agĩtuĩra varavara ĩno nĩ ĩkũthondekwa na nginya ũmũthĩ nĩ mwaka wathiĩ gũthira na ndĩanathondekwa tũtũũraga tũthĩnĩtue nĩ vandũ ava koguo tũngĩmũvoya nĩ atuĩgue makaya metũ mauke matũthondekere vandũ ava nĩ twĩraga MCA nĩ atũthondekere njĩra ĩno na nĩ waremire na ndici nĩ kũrema kana nĩ gũkorwo atarĩ na ũvoti no ningĩ ona arĩ na ũvoti tondũ icio ciingĩ nĩ ũthondekaga ũguo ana ĩno yetũ twamũvoya tũthondekere MCA no tũmwĩrire twĩamũkirĩrĩriu na nĩ athiĩ mĩaka ĩrĩ na kĩndũ wagĩtwĩraga nĩ vakũthondekwa nĩ vakũthondekwa na ti vandũ vangĩ mũgarimu mũno koguo nĩ atwĩgue Mwendani TV kuma ngando rĩ gĩcigo rĩ mbunge kĩa Manyata niĩ mbĩtagwa mũrĩmi agĩcobe